Mathani Jesu Kristo haria hothe urarahukira gaito arokurathima na gaito arokeria gwika ngoro yaku wega ni mwihoko wakwa munene utanginyihanyihia ati gaito ni akurithitie na gakugitia na gakumenyerera utuku wa umuthi na ni ndetikia ni warahukite na thayo na gukuti kungi ni Njata TV utheri wa ruriri tabarira tiengi ni kiugo kia umuthi ni gitagetwo Bishop Paul na gaga Jesu ni mwathani ni tondu ni ekite maundu mega na mautugi gwiraga kwarahuka orushini ni kiama kiumaga hari Ngai niguo kwa Jehova uko kurutite wira ni tondu ona hindio tukomete tono wa kwirigwo hindio tukaragwo ngoro citu na meciria maitu imahanite tamorite ni ati Jehova Ngai niwe utuikaragia Jehova Ngai niwe utugitagira Jehova Ngai niwe utumenyagirira na nikio gwiraga wega ni kwinega kwiraga Jehova rushini orushini wi mwega Ngai na ni wagirire hakiri ugwo hatikiri undugi ni tucokerie Ngai witu gatha na tumwire Ngai witu wi mwega ni wagirire wi wa magegania wi kihoti ni tondu gutiri andu manarahuka na thayo na gutiri mundu anarahuka Ngai atendete ritwa ria Ngai rirogocwo rekei tuhoe tucokerie Ngai witu gatho tumwire ni wega ni tondu gukorwo wi na thayo wi mugima mwiri ona kwina umwe utaraigwa wega amukira thayo amukira hinya amukira kuhona haria hothe urarahukira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu rekei tuhoe Fafa thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega Mwathani ni waturithia Mwathani ni watugitira Mwathani ni watumenyerera ni wareka tuture muturire ungi Jehova Ngai kuri oimete muthenya witagwo umuthi na matiri thino Mwathani no ithuĩ Jehova na mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri haria hothe ararahukira Jehova Ngai no watuhe muthenya wa umuthi ithe itu kiamukire ngumo na kiamukirio woci ti uria twikite wega muno Mwathani tugagukenia ni tondu mundu wina mwiri na thakame nderi ahota gukinyania na kwagirira mbere yaku toria wendaga na ni tondu undu ucio Mwathani twahoya thakame ya murugo Jesu Kristo nigetha itheria ngoro citu nigetha itutheria twagirire mbere yaku nginya gwitikira tukugwete umuthi na rucini ruru Jehova ni kiama iguru ria kiama amukira ngumo na ugoci na gitio ni toni ciaku Ngai niwe tumita bururi tukugie na thayo niwe okiritie mauru mothe niwe okiritie maroho na mothamaki mothe twathie na mbere gugukaira tondu uteithio witu niwe mwihoko witu na kirigiriro gitu niwe thie na mbere gukiria mauru mothe Mwathani thie na mbere kuhota uru wothe Jehova thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu turakiria kuhoya thayo thiini wa bururi u Jehova Ngai mutura muoyo turakiria kuiga maundu mothe Ngai moko-ini maku Jehova Ngai uturaga muoyo na riweka uguo ngumo na ugoci na gitio irogucokerera rucini rwa umuthi ni twakunengera studio na Mwathani wa muoyo oguko kwa Njata TV ithe wa matuini twamiamura na twamitherithia na thakame yaku Jesu tuharurukirie roho waku Mwathani okuma tabarire no Jehova yakiugo kia umuthi ogwata tabarire iyo ciothe ikurumirira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na ni ndungata yaku Jehova Ngai mutura muoyo nginyiriria ciugo ciaku Mwathani iria ingiguna umwe urathikiriria rucini rwa umuthi iria ingiteithia muturire wa umwe urathikiriria kiugo giki muthenya wa umuthi iria cingimwikira hinya iria cingituma kwenda na kwiriririe iria cingituma turia twaranite nawe ari muthuri ari mutumia ari mwanake ari muiritu thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo wa Nazarethi na riweka ugo Jehova Ngai mutura muoyo ngumo no goci na gitio irogucokerera na maroho horia wothe utengeranagia na kiugo giaku riria kirathamaka riria kirario riria kiraruta wira Mwathani itikira kuhinga na kurugamia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Jehova Ngai uturaga muoyo na githi hinya nduri moko-ini maku na githi uhoti nduri moko-ini maku na githi uthamaki nduri moko-ini maku Jehova Ngai rekereria ithe witu na nigetha kiugo giaku gikinyirire ndungata yaku o haria hothe rathikiriria o mundu na njira ya magegania rathima Jehova nginya muthamaki Andrew muthamaki mwega na ya marokaga tene muthamaki mwega nigetha migambo na mbica inyitithanio ikinyire mwiroreri Jehova Ngai urogocwo na urokumio na urotio wega waku Ngai wako gonoro makinyirira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni wega Ngai twambiriria twi nawe Mwathani na tondu we no wina kiria kingi tuguna na tondu we no wina kiria kingi tuturia na tondu we no wina kiria kingi tuteithia arikio kiugo giaku muthamaki
rekereria ngoro-inĩ citũ na nĩmĩ-inĩ citũ na matũ-inĩ maitũ tũkĩigue. Na rĩu weka ũguo mũthamaki mwega na mũiguaga, mahinda ma ciana irahingũra macukuru Mwathani, twaria hinya waku na thakame yaku Jesu, magĩthiĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo, makiumagara na mbeca iria irabatarania Mwathani, ũka Jehova Ngai nĩgetha ũtũkinyĩrĩrie. Na rĩu weka ũguo, ũgoci wothe nĩ waku Ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka wega. Tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Na matukũ ma tene andũ nĩ matwaranaga na Ngai, na matwarana na Ngai matarĩ ũndũ ũngĩ metigĩirie. Hihi ũmũthĩ no ũhote we gũtua itua kuma ngoro-inĩ yaku rĩa gũtũũra ũtwaranĩte na Ngai. Na nĩ tũronire ũhoro wa Ibrahimu, mahinda marĩa Ibrahimu etagwo nĩ Ngai, magĩtũũra matwaranĩte na Ngai, nake Ngai agĩtuĩka hinya wake na agĩtuĩka ũteithio wake, na guoko kwa Jehova gũgĩthiĩ kũrĩ igũrũ rĩake. Tondũ Jehova mahinda marĩa gwĩta nĩgetha mũtwarane gũtimakanagia nĩ atĩa gwaikara mbere yaku, no nĩ ũndũ ũmwe, nĩ akoragwo na hinya, nĩ akoragwo na ũhotani wa gũgũtwaranĩria kũrĩ maũndũ marĩa magoka mbere yaku. Wĩrute gũtwarana na Jehova. Reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 5, tũrutie mũraini wa 21. Kĩambĩrĩria nĩ 5 mũraini wa 21. Tũrathiĩ tũkĩrutaga ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Enoku akinyia mĩaka 65. Mũndũ etagwo Enoku akinyia mĩaka 65 agĩciara Methusela. Ewa mĩaka 65 nĩ aheirwo mwana wa Ngai netagwo Methusela. Na arĩkia gũciara Methusela agĩtũũra mũthiritu wa Ngai mĩaka ĩngĩ 300. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arĩkia gũciara mwana ũcio wa kahĩĩ agĩtũũra mũthiritu wa Ngai mĩaka ĩngĩ 100, 1, 2, 3. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũranjĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na maandĩko macio mangĩ tũgũthiĩ namo ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Kiugo mũthiritu kiugaga kana mũrata kana gũtwarana. Kiugo mũthiritu kĩramini mũndũ kana kĩroiga mũndũ mũrata wa Ngai kana mũndũ matwaranĩte na Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, Enoku ewa mĩaka ĩyo yothe na aikarĩte mĩaka ĩyo yothe aikarire mĩaka 300 agĩtũũra atwaranaga na Ngai, agĩtũũra mũthiritu wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro yaku, tondũ ngoro ici nĩ itũhenagia andũ a Ngai. Nĩgatũonia atĩrĩrĩ, ta tũtungatĩire Ngai ihinda inene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutagwo nĩ kiugo gĩkĩ na rĩu kĩranduta-rĩ, kĩranjĩra ngoro yakwa tiga kũhenagia. Ona wengera ngoro yaku atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro yakwa tigaga kũhenagia. Atĩ tondũ ona ta ndungatĩte mũno, kana ngoro ĩgatũhenia tũkona ta tũtungatĩte mũno, nĩ kũrĩ angĩ matungatĩte, nĩ kũrĩ angĩ matwaranĩte na Ngai. Ta reke tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, atĩ na arĩkia gũciara Methusela agĩtũũra mũthiritu wa Ngai mĩaka ĩngĩ 300. Na nĩ aciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Na matukũ mothe ma Enoku marĩ mĩaka 365. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na matukũ mothe ma Enoku marĩ mĩaka 365. No nĩ atĩrĩrĩ, hitho ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe-rĩ atũrĩtie atĩa? Mĩaka ĩyo yothe-rĩ aikaraga atĩa? Ũreruta atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ũgũtũũranĩte na Ngai nginya ha?
ukinyanitie na Ngai nginya ha ngoro yaku ni kuhenetie ukona to tungatite muno ngoro yaku ni kuhenetie rucini rwa umuthi ukona ta uturite kwa Ngai muno ririkana kwina umwe tureruta nake rucini rwa umuthi waturire meurata na Ngai waturite methirito na Ngai miaka 365 kio gethe na mbere ko gatiriri nake Enoko ucio ri ni aturire emuthirito wa Ngai akaya kwagwo ni undu Ngai ni athire nake ritwa ria Ngai rirogocwo nake Enoko ucio ri agitura kiri muthirito wa Ngai na hindi ria turire muthirito wa Ngai muthenya umwe akiaga kwagwo ni tondu Jehova Ngai ucio matwaranite nake ni amuoire ni athire nake wina ukoto akuhenagio ni ngoro ici wina ukoto akuhenagio ni meciria maitu hindi atona gatatu tungatite muno hindi atona gatatu ikarite hari Ngai muno hindi atona gatatu twaranite na Ngai muno ririkana umuthi rucini rwa umuthi ni urarutwo ni kuri no mwe watwaranire na Ngai miaka 365 naturaga athiaga methirito na Ngai aturaga athiaga maranagiria na Ngai agitura murata wa Ngai niki gitumaga mweri umwe tugatuika arata Ngai na tukaigua twendete kurikira muno ona tukaigua tuwenda guikara hari Ngai mweri ungi ukorwo ni hinya mweri ungi ukorwo ni thayu ukoiga mundu ni mundu ndiraraga mundu ni mundu no ni kuri umwe watwaranire na Ngai ari mundu na miaka iyo yothe agitura emuthirito wa Ngai na ikoro kuma umuthi wahoya ngoro yaku na ni hoere ngoro yakwa nigetha ndikanahenie ati ni njikarite kwi Ngai muno ati no ikarite he Ngai muno nikava gutura kwa Ngai na ngoro yaku nikava erekereria hari Ngai tondu agikorwo Enoko ni ikarire miaka 300 na umuthi ona tungitura hi miaka 300 ndikuona ta tungikinyia no tungikinyia ri no ngikiamurirwo kinyia ri ritwa ria Ngai rirogocwo no hitho nino gutiramakania miaka ni igana tondu miaka ni hitho ya Ngai na hindi atwatwara na Ngai ni atwongagirira no ni atiriri utwaranite na Ngai nginya ha ritwa ria Ngai rirogocwo utwaranite na Ngai nginya ha hau no kuhitukira turahitukira na tondu ngoro ici ni ituhenagia ni ndahonokire tene muno ni ndungatite muno ni ndanathie thabari cia wira wa Ngai muno rucini rwa umuthi anjia kuona thabari tari hindi urambiriria anjiriria kuona gutungata tari hindi uranjiriria anjiriria kuona guikara hari Ngai tari hindi uranjiriria tondu miaka itu tugitara umundu-ini tuonaga ta mingi ona tugitara ati ndina miaka 30 kuma ndanjia gutungata miaka 30 kari mingi atia uringithanitie na miaka ya Enoko mugi ndina miaka 50 ndina miaka 70 hiyo ngiringithanio na ya Enoko ri yake ingi hateo na ukoro Ngai atuteithia tuhote gutwarana na Ngai uhote gutwaranaga na Ngai na gutwarana Ngai ni atiriri ngoro yaku ri meciria maku ri thamiri yaku ri citiumaga hari Ngai Ngai arotuteithia ritwa ria Ngai rirogocwo uguo niguo Enoko atwaranite na Ngai nigetha gakinya kuoywo ni Ngai ri nigetha gakinya kwihuririo ni Ngai o uguo atari ri hiu ni reciria rata ucio wakinyite ha hiu ni reciria wendo ucio wakinyite ha hiu ni reciria ngwataniro yakinyite ha nigetha Jehova akinya handu ekumwiyoera amathie nake amweherie gatagata-ini kandu ndungata ya Ngai umuthi na tuturite thiini wa andu ona tuikarite thiini wa andu no ikare hari Ngai andu monage makonage kimwiri no ngoro yaku na meciria ni ciaikarire hari Ngai rurimi rwaku ni rwaikarire hari Ngai maitho maku ni maikarire hari Ngai uguo korwo ni kuona monaga Ngai matu maku ni maikarire hari Ngai akorwo ni kuigua maiguaga Ngai maguru maku ni maikarire hari Ngai wakinya ni guthie mathiagira Ngai rurimi rwaku naruo ni rwaikarire hari Ngai rwakinya ni kwaria rwaragia Ngai ngoro yaku nayo ni aikarire hari Ngai na hau niho tutuikaga kigongona kiega gia guikarwo ni Ngai tondu Jehova Ngai ni endete guikara ngoro cia andu aria mamwihokete ritwa ria Ngai rirogocwo imo kuhitukira na turathie tukionaga andu aria manerekereria ngoro ciao nake Ngai anamethurira Ngai anamenda no manenda Ngai no manatura matwaranite na Ngai tuthie thiini ibuku ria Thama 3
ritwa ria Ngai rirogocwo thama nĩ ithatu na rĩrĩ otwanjĩrĩrio okĩambĩrĩria na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethero mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wa kuo ritwa ria Ngai rirogocwo agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu ritwa ria Ngai rirogocwo Musa haha niho arajia gwĩtĩrwo nĩ Ngai Musa haha niho nĩ ũkũririkana akĩũraga Mũmisiri no na akĩũraga maũndũ macio mothe ndamenyete ũrĩa Ngai endaga igũrũ rĩake ndamenyete ũrĩa Ngai enda gũtwarana na hamwe nake no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai agĩthiĩ nĩ tondũ ũrĩa orire kũrĩa Midiani na hĩndĩ ĩrĩa orire kũrĩa Midiani agĩkorwo mawĩra-inĩ make ma kawaida o ta ũrĩa nawe wĩ mawĩra-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ onayo ũtamenyanĩte na Mwathani o ta ũrĩa wĩ mawĩra-inĩ maku ma kawaida kiugo gĩkĩ gĩkũkinyĩrĩre kiugo gĩkĩ gĩkũhĩtũkĩre kiugo gĩkĩ wanjia gũgĩciria o ũguo ũrerorera TV yaku ũmũthĩ o ũguo wahingũrĩra wekora kiugo gĩkĩ wanjia rĩu gũgĩciria kiugo gĩkĩ wanjia gũkĩnyitĩra kiugo gĩkĩ wanjia gũkĩoera nake Musa ũguo noguo arokete na nĩ kũrĩithia arĩithagia na mahinda marĩa arĩithagia nginya mbũri itiarĩ ciake ng'ombe itiarĩ ciake ngamĩra na ndigiri itiarĩ ciake no ciarĩ cia mũthoniwe Jethero na mũthenya ũcio akĩigua nĩ ekũrĩithia na mũthenya ũcio kũrĩa arĩithagia kĩrĩma gĩetagwo kĩrĩma kĩa Ngai na ndamenyaga nĩ kĩrĩma kĩa Ngai na gĩetagwo Horebu ritwa ria Ngai rirogocwo no ko watwara ũguo wĩkore kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai no ũkorwo watwara ũguo wĩkore mũkĩgomana na Ngai ũguo Musa ndokĩrĩte amenyete kũrĩa arathiĩ kũrĩithia mũthenya ũcio no nĩ okĩrĩire mawĩra make ma kawaida na nĩ okĩrĩte nĩ tondũ wa wĩra wake ũrĩa arutaga kumbe mũthenya ũcio warĩ wa Ngai kũgomana na Musa nĩgetha manjie gũtwarana ritwa ria Ngai rirogocwo watwarana na Ngai harĩa hothe Ngai akenda mũtwarane yani ona tita maũndũ marĩa manene mekĩkaga ona tita marĩa meciragio no ũndũ ũkagogeretie ũguo ũkageria ũguo ũgekora atĩrĩrĩ ĩtitherũ ngoro yaku nĩ yenda Ngai ĩtitherũ nĩ iguo wendete kũigua kiugo kĩa Ngai ĩtitherũ nĩ igua kiugo kĩu wakĩigua-rĩ wakĩrutithia wĩra-rĩ thamiri-inĩ yaku-rĩ meciria-inĩ maku-rĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ kũu nĩkuo kũgĩaga na roho wa Ngai naguo roho wa Ngai agĩa hamwe nawe mũkanjia gũtwarana na Ngai ũgekora ũkĩũrĩra mehia ũgekora ũkĩũrĩra waganu tondũ ngoro yaku nĩ kũrĩ na ũndũ ĩraigua thamiri-inĩ yaku nĩ kũrĩ ũndũ ĩreka thamiri-inĩ yaku nĩ kũrĩ mũndũ ũraria na ũcio thamiri-inĩ yaku nĩwe Ngai tondũ rĩu nĩ wanjĩtie gũtwarana na Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo ũguo kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu neke tũigua maũndũ marĩa mekuoneka nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra amen kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu nĩ kũrĩithia ararĩithia ona ndarĩ ũndũ aramenya ũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ igũrũ-rĩ nĩ kũrĩ mũraika watwaranĩte na ngoro ya Musa ũmũthĩ ndungata ya Ngai nĩ kũrĩ na mũraika ũtũrwo gũtwaranĩte na ngoro yaku ona harĩa we ũtarĩ wamenya Ngai ona harĩa ũtarĩ wamumbũra nĩ kũrĩ na mũraika ũtũraga atwaranĩte na ngoro yaku mũraika ũyũ watwaranĩte na Musa nĩgetha eterere akinye kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu-rĩ ona ũmũthĩ mũraika ũcio arĩ kuo Musa nĩwe weherire tondũ ihinda rĩake rĩa kwehera nĩrĩakinyĩte noguo nĩguo Ngai amwathĩrĩirie no ũmũthĩ mũraika ũcio no aratũmwo ndungata ya Ngai we ũtamenyanĩte na Ngai ĩtĩkĩra kũrekereria ngoro yaku harĩ Ngai nayo menyanĩte na Ngai ĩtĩkĩra kwenda kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũtwarane tondũ mũraika arĩkia gũka nĩ kũrĩ na ũndũ gwĩkĩkaga nĩ kũrĩ na ũndũ gwekĩkire ndokire oro ũguo akĩmuona atĩ nĩ mũraika no nĩ kũrĩ na ũndũ gwekĩkire na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũigua maũndũ marĩa mekĩkire hihi wethe wamenyanĩte na Mwathani-rĩ warĩkia kwĩgira na wega wa Ngai-rĩ nĩ atĩa gwĩkĩkĩte thĩinĩ waku nĩ atĩa gwekĩkire thĩinĩ waku nayo tamenyanĩte na Mwathani reke rĩu mũraika mahinda maya aracera o ũrĩa mĩhang'o-inĩ yaku ya ũrĩithia-inĩ waku wa o mũthenya ĩtĩkĩra kũgomana na Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ
ageshothereria na atiriri kihinga kiu ni mwaki kiraka ageshothereria kihinga-ini kiu ni mwaki kirakana na gitingihia ritwa ria Ngai rirogocwo. Hindi ria Musa acotherire akiona gikihinga ni mwaki kirana kuhia kirahia no gwakana kirakana no gitingihia ritwa ria Ngai rirogocwo. Ati mwaki ni munene no kihinga kirio girini kihinga gitirahia. Jehova Ngai maundu make ni mamagegania o mundu ni ari mumirire ari magirirwo naguo ni hinya no nene wa Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. O mundu ni ari mumirire ari merirwo naguo. Musa kimirwo na njira ya kuona mwaki rurire mbere wa mwaki kihinga kia mwaki ni gwakana kirakana no gitirahia. Kiugethe na mbere koiga atiriri nake Musa akiuga atiriri riu ni gukerura naho nigetha nyone kindu giki menya kiria gikugiria kihinga kihie. Amen. Riu ni gukerura naho nigetha menya kindu giki togo wakerura na kwijata TV utheri wa ruriri no gukerura wakerura Ngai akurathime ni tondu hena muraika wa Ngai. Ugo niguo Musa akerurire akiuga atiriri nekengerure na hoi nyone kiria kiratuma riri kihinga giki kihie giaka mwaki wakanai no kihinga gitirahia. Muthenya wa umuthi otoguo ni gukerura wakerura na guku kwijata TV na wakinyirira nigetha uigue uria Jehova Ngai arenda iguru rigi gutwaranaga hamwe nawe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Musa ni arikia gukerura na niona kihinga gitirahia no ni hitho ati mandiko ni matutaureire ni muraika wa Ngai ukinyire na kiugo gia thina mbere kai atiriri nake Jehova ona ati egukerura ri na hori niguo one wegari. Haleluya. Nake Jehova ona ati egukerura naho nigetha one wegari. Uguo Jehova naikarite acothireirie undu uyu urathie kurutwo ni muraika. Otaguo Jehova Ngai araikara acothereirie ngoro yaku we wahingurira Njata TV nigetha kiugo giki gikwaririe nigetha kiugo giki gikurute nigetha kiugo giki gitumenyithie uhoro wa guturana na Ngai wega. No ni atiriri nake Jehova Ngai aroikaria ngoro yaku aroikaria meciria maku aroikaria ngoro eno yakwa aroikaria meciria maya makwa nigetha menye na tuigue na tuhote gutaukwo uria Ngai arenda. Ndiya Jehova onire ati Musa egukerura na hori nigetha one wegari. Haleluya. Niguo one wegari we Ngai akimwita we Ngai agikimwita ekihinga-ini kiu thiini akiuga atiriri Musa Musa. Haleluya. We Ngai haleluya akimwita thiini wa kihinga kiu umuthi kihinga ni Njata TV kagukorwo nikio umuthi na Jehova ni aragwita na ritwa riaku aragwita ro uguo tari aragwita ro uguo hana agita Musa muthenya ro ucio uria Musa tari na Jehova Ngai ni ndakugoca Ngai tondu Jehova ndarirwo ritwa ni mundu Jehova ndarirwo ndatidia kuria Musa witagwo atia akiri Ngai umenyaga akiri Ngai uhotaga gutaukwo ni maundu amwitie na ritwa riake akimwira Musa Musa umuthi itikira witwo na ritwa riaku ni tondu kihinga ni kirakana na ni orethwo na ni oracario na nduracario umuthi nigetha uninwo na nduracario umuthi nigetha utonye ugwatini no Ngai arenda nigetha mutwaranage. Amen. Ngai arenda nigetha tutwaranage. Eroherwo ni undu eroherwo ni kiugo giki ni tondu muthi ti Musa oretwo Musa hendio ni etirwo no horo wandikirwo nigetha twikagire muoyo nigetha twikagire hinya nigetha twikagire kirigiriro no umuthi nie niwe uretwo na ria twetitwo ni tumenyete wega na ria matetitwo na ria maigwo menyaga umuthireke kiugo giki kuhutie umuthira Ngai mwathani ugitana reke ritwa riakwa rimenyeke niwe Ngai tondu tiyo taragirio marito tiyo taragirio marito Ngai ende ni witaga mundu na ritwa riake ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo aikimwita Musa Musa nake agicokia atiriri uyu amen. Ngai arotuteithia arikia gwita Musa na mwitire mahinda meri Musa Musa
nake Musa agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ haleluya thĩna waku na thĩna wa andũ angĩ na koragwo gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku we ũhingũrĩire Njata TV ũraigua kiugo gĩkĩ ũmũthĩ wetwo nĩ Jehova waigua thamiri yaku ĩkĩarĩrio nĩ Ngai tiga kũrega. Musa ndaregire augire ũyũ na ũkorwo wetĩkĩra ũmũthĩ ĩni ũyũ Ngai tondũ ndũtũraga nĩ hinya waku, ndũtũraga nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, ndũtũraga nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrĩũrĩaga, tũtitũraga nĩ tondũ wa kĩrĩa tũnyuaga, tũtũraga nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ, Jehova Ngai nĩ atwaranĩte nawe. Toguo arenda gwĩta Musa na toguo mararanĩria na Musa na nĩ atĩrĩrĩ Musa akiuga ũyũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo agĩkiuga atĩrĩrĩ kiugo kĩrathiĩ na mbere kiuga atĩrĩrĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ menya ũkuhĩrĩria haha amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩgũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuga ĩni ũyũ akĩrwo menya ũkuhĩrĩrie nĩgũkorwo hau rĩu ũrũngiĩ harĩa mũgambo wa Jehova wanjia gũthamaka, harĩa mũgambo wa Ngai wanjia kwaria hatuĩkaga hamũrĩku, hagatuĩka hatheru nĩ tondũ wa Jehova Ngai. Ngai akĩra Musa we mwene abaruta iratũ icio magũrũ nĩgũkorwo rĩu harĩa ũrũngiĩ, nĩgũkorwo rĩu kĩrĩa ũraigua ndagĩka ĩno, rĩu kĩrĩa kĩrarĩrio ndagĩka ĩno no kanyita na matũ, nĩ kiugo kĩna hinya, nĩ kiugo kĩ muoyo, nĩ kiugo kĩngĩcenjia mũtũrĩre, kĩrĩa kĩrabatara nĩ ũthengie. Tondũ ũmũthĩ no ũkorwo ndũgũthengia iratũ, no kĩrĩa kĩgiragia ũkinyanĩre na Ngai-rĩ, kĩu gĩatũra gĩkũmĩtie ngoro-rĩ, kĩu gĩatũra kĩgirĩtie ngoro yaku yororo erĩ. O kĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai no ndĩretĩkĩra gũkuhĩrĩria Ngai na Ngai nĩ aramĩta-rĩ, ĩgwatagia maũndũ maya na ĩkarũgamia ihoto ici-rĩ, ũmũthĩ gĩthengie. Haleluya. Ũmũthĩ thengia kĩu gĩatũra gĩkũmĩtie ngoro. Ngai nĩ aragwĩta na rĩtwa rĩaku. Ngai ena mũbango mũnene mũno nawe. Ngai ena wĩra mũnene mũno arenda kũruta nawe. Na nĩkĩo areta Musa nĩgetha maranĩrie, nĩgetha magĩe karĩko, nĩgetha magĩe ngwatanĩro, nĩgetha matwarane. Ririkana oro ũndũ ũmwe, Ngai nĩ aingĩikũrũkire kana Ngai no aruta wĩra Musa atarĩ ho, ona Ngai no aruta wĩra niĩ itarĩ ho, ona Ngai no aruta wĩra we ũtarĩ ho. No nĩ tondũ Ngai ũrĩa atĩĩte arĩa eamũrĩire, nĩ tondũ ũrĩa Ngai atĩĩte arĩa ethurĩire, nĩ tondũ ũrĩa Ngai atĩĩte arĩa matwaranaga nake, nĩ endaga kũruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũcio Ngai arenda kũruta wĩra nake nĩwe na niĩ njuge nĩ niĩ. Amen. O mũndũ hake no igene niĩ nĩgetha Ngai arute wĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhota kũruta wĩra nake, gũtirĩ mũndũ Ngai atendete, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wa Ngai thĩinĩ wake. No nĩ atĩrĩrĩ kĩu gĩatũra gĩkũmĩtie ngoro-rĩ kĩeherie rĩu. Ngai akĩra Musa eheria. Kweheria nĩ kwa Musa, gwĩtana nĩ kwa Ngai. Mwĩtane wa Ngai no kweheria-rĩ, tondũ Ngai nĩ arona Musa ũngĩũka ũguo ukena imana no ko hĩndĩ ekagira hihi iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩithagia. Mathani arogocwo oguo aciĩta rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No akĩona atĩrĩrĩ thengia iratũ iria ũmũthĩ na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ thengia waganu wothe ũkume ngoro nĩgetha mũhote kwaranĩria na Ngai wega. Thengia mũhũthia wothe, thengia itherũ rĩothe, tũthengia gwĩthũkia guothe, tũthengia gwĩthahia guothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ hau tũrũngiĩ, rĩtwa rĩu waragia ũhoro warĩo, rĩtwa rĩu ũrehoka, rĩtwa rĩu ũramenyana narĩo, rĩtwa rĩu tũmenyanĩte narĩo nĩ rĩtwa itheru na gũtirĩ hĩndĩ rĩkagĩa na itherũ. Jehova Ngai arogocwo. Gĩkoiga atĩrĩrĩ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩ etigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aiguire maũndũ macio mothe akĩigua nĩ niĩ Ngai wa Ibrahimu, nĩ niĩ Ngai wa Isaka, nĩ niĩ Ngai wa Jakubu. Musa agĩtigĩra nginya gũcũthĩrĩria, agĩtigĩra kũrora nĩ tondũ wa gũkorwo netigagĩra
gucuthiriria Ngai ni tondu wa riri atakionete kihinga gigiakana hindi ingi gituike kirakana ta kiria ritwa ria Ngai rirogocwo onawe okorwo ni weri na kihinga kirakana gitirahia ri onawe okorwo ni wona kiundu ta kiu ri na nduonete kingi kiahite na hatire mundu ungi waririo na njira ya kihinga giakanaga na we niwe Ngai ambiriria kwaria na kihinga kirakana o mundu ni ari kihinga giake kiria atunganaga nakio na Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo umuthi ndakwira tikihinga no kege gwakana ona no kege kuririmbuka no ni atiriri umuthi Ngai areka ukerura na guku kiugo-ini giake ri umuthi Ngai areka ukerura thiini wa Njata TV ri ona ria tahingurira hurira thimu cio ngi umwiri ahingurire ri Jehova Ngai aroiga atiriri ni tuthengie maundu maria mangigiria Jehova Ngai atwaririe ni tuthengie maundu maria mangigiria Jehova Ngai atwarane hamwe na ithui nigetha riu guthie na mbere kuma umuthi mundu no itwe tuaga no kugaga na riu niguturana na mwathani maundu mothe mathi matiri na bata maundu mothe mathi matiri na kiene ni makinyaga handu makaga bata ona riu matiri na bata no ni atiriri ndiaiga ati ikore kuruta wira ni kuru ona ndiaiga ati kurima ni kuru na maundu maria twikaga nigetha tugie na kindu no ni hari undu ungi tugika maundu mothe hena gutwarana na Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo kio gia thina mbere koiga atiriri nake Jehova akiuga atiriri titheru ni nyonete minyamariko ya andu akwa aria mari Misiri na ngaigua kiriro kiao ni undu wa akaburu aku tondu ni njui maruo maria mari namo. Bwana asifiwe, amen. Wira ni wanjiriria thiini wa Musa na ni tuona Ngai areta Musa ni tondu wake amundu etagwo na gitumi amundu etagwo na wira wake marikia kwaraniria Musa ni amenyire Ngai tondu Ngai okite he mundu aramenya Ngai akimenya Musa nake Musa ririo ni Ngai akimenya Ngai agikimwira atiriri ni nyonete kuria Misiri andu akwari maithori matuikite mai magwithamba namo ni mahinyiriirio ni akaburu aria mamathaga ritwa ria Ngai rirogocwo kwina mundu mwe Ngai arendo thio karuti ukombo-ini kwina mundu mwe wetekira kuigua Ngai gwaku ugutuika uteithio wa meo mingi muno kuigua Ngai tu na kumwathikira utuike wa guteithia ngoro nyingi kwi ngoro nyingi itamenyanite na mwathani kwi ngoro nyingi ciri ukombo-ini kwi ngoro nyingi ci mathina-ini matiganite no ni atiriri we niwe Ngai arenda kuhuthira ni tondu wa gwitikira kuigua uga wa Jehova Ngai etekera tu o kuhuthirwo ni Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na ni nanie ngeikorokete niguo ndimateithie, amen. Nanie ngeikorokete Jehova gaikoroka nigetha gateithie andu aria mari Misiri no ni atiriri haria ona hega kabara karia ngeikorokira ri ni ngoro-ini yaku ritwa ria Ngai rirogocwo na nie ngeikorokete niguo ndimateithie moko-ini ma andu a Misiri ndimarute bururi ucio ndimahire bururi mwega mwarie na wafuthi wa iria na uki na nikio na nikuo gutuirwo nikiruka kiria gia Akanani na kia Ahiti na kia Amori na kia Aperisi na kia Ahivi na Ajebusi ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria Ngai nirihera hinya tondu amwira umuthi jikurukite nigetha garuta ciana cia Isiraeli bururi-ini wa ukombo umuthi Ngai ni ngoro yakwa raikurukira nigetha karuta andu angi ukombo-ini ikaruta andu angi mathina-ini itikira kuhuthirwo ni Ngai na ni atiriri kuria arerwo athia marute ri na kuria arerwo athia matware ri kwina andu maikarite no ucio nduramakania tati Jehova Ngai ni atwaranite na ndungata yake na riri riu ri kiriro gia ciana cia Isiraeli nikinginyirire ona ningi ni nyonete kuhinyiririo kuria
mahinyagiririo ni undu wa Misiri. Amen. Ni andu a Misiri. Kiriro kia ciana cia Isiraeli ri ni gikinyereire Jehova. Ona kuhinyiririo kuria mahinyagiririo ri ni makinyirikiriro undu cio othe ni ukinyirire Jehova. Mundu wa Ngai, kwi mundu rathinika no ni igongona riaku rietereirwo. We witikire uhuthirwo ni Ngai, na we witikire kuhuthirwo ni Ngai nigetha utuike uteithio wa mundu ungi. O mundu ni arutire o taria muciari etikagira gutonya thina-ini ni tondu wa mwana wake, tondu ni etikirire ahikanire akiuga riu ni nguhikania, akihika akiuga riu ni nguhika, agitonya mathina-ini mothe nigetha mwana ateithike. Nake Ngai ni kuri mundu endaga atonye thiini wa gwitikira Ngai, thiini wa guikara hari Ngai nigetha atuike uteithio wa andu aingi. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tondu ucio ri ukariu gutume kwi Firauni nigetha ukoimagarie andu, nigetha ukoimagarie andu akwa ciana cia Isiraeli umarute bururi wa Misiri. Amen. Riu wira ni woneka wega iguru rigie Musa gwitwo ni Ngai, na niamwira riu ndienda gugutuma kwi Firauni nigetha uthie ukarute andu akwa bururi-ini wa Misiri, na nigetha ukoimagaria andu akwa ciana cia Isiraeli umarute bururi wa Misiri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ri Musa athie kuruta andu thina-ini, athie kuruta andu ukombo-ini, tondu ndangiahotire ariwe, no hindi ria Jehova Ngai aingirire thiini wake, hindi ria Jehova Ngai matoranire nake, hindi ria Jehova Ngai amwirire ni nie Jehova ri reke tuigue ria guguthie. Kiuga thina mbeka atiriri, nake Musa akiuria Ngai atiriri, nie na nie ri ndio wa guthie kuri Firauni, woi Ngai arotuteithia. Haha ni hega, rimwe ni twiraga, rimwe ni twihuthagia, na tithio twanjiriria kwira, na tithio twanjiriria kwihuthia. Ni kuri angi meirire mbere itu, no ni atiriri ni kuri angi mehuthirie mbere itu, no ni atiriri Ngai agikorwo ari thiini wao. Ndungata ya Ngai tiga kwira, ona ni ndongerere kondu ngi ndikwira, ndikwihuthia. When we Jehova Ngai, ta imagine Musa arehuthia, Musa areira, na Jehova mwira ni harurukite, ni jikurukite guku thi, na ndio kundu kungi ndathie, ndio ndenyitirira uthamaki-ini. No we Musa, we mutungatiri urajigua, Ngai ni aikurukite na ni thiini wa ngoro yaku aikurukiire nigetha uthie ukarutie andu ukombo-ini. Woi Jehova Ngai urojikurukira, Jehova Ngai urotuikurukira, kwana uikurukite ni tondu witu, kwihuthia ni kwage, kwimena ni kwage, no ni atiriri gutiri undu utangihoteka ni Ngai. Musa akiuria Jehova atiriri, woi wanduma kuriu, na ni amenyete Firauni wega, ndie ndugukiririkana ona kuma imete kwa Firauni. Uguo Jehova ndaramutuma thiini wa undu uri kiriga, Ngai agugutuma kundu uramenya wega, urata ukwo wega, no munyakani atiriri riri titariria wonekaga wi ndui kwi mundu wakuonaga wi mwana, kwi mundu wakuonagira thina-ini, tondu andu ni mekaga mathabu, akariganirwo handu mwagomanire na Ngai, na mwarikia kugomana na Ngai ugithondekwo ndungi, tondu igomana ria Musa na Ngai ritihana ria hindi ria oimaga Misiri nigetha oraga Misiri, tondu igomana ria mundu na Ngai ricenjagia muturire wa mundu. Amen. Wagomana na Ngai nginya andu aria mwaturaga nao tene, nginya aria moikaraga nao, no mariuga uyu ni agomanite na Ngai, ndiretekia newe, no hitho ni atiriri ni Ngai wagomanire nake. Kio gĩa atiriri ati nake Musa akiuria Ngai atiriri, nie na nieri ndio ona waguthie kwi Firauni nigetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndiciruta bururi wa Misiri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ati nigetha thie ngeke maundu macio mothe ri, ni nie urenda kuhuthira oguo? We niwe, nie ni nie, rugama uge nie ni nie. Amen. Nie ni nie, nie ni nie, we niwe Ngai arenda kuhuthira. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nake akimwira atiriri, titharu nie mwene nindiri hane horori riu. Nake akimwira atiriri, titharu nie mwene nindirigiaga hamwe nawe, naguo undu uyu niguo ugatuika kimenyithia kuri we gia ati ni nie ngutumite. Atiriri
riria ugakorwo urikitie kumagaria andu acio ukamaruta bururi wa Misiri niguko kirima-ini giki mugatungatira Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo kumagara kwa Musa tigwa gwitua, tigwa gwithondekera, tigwa kwibangira, no ni Jehova Ngai wamwira atiriri ati riu akimwira atiriri tithero nie mwene ndiriaragia muraini ucio 10 kaiga atiriri nake akimwira atiriri tithero nie mwene ndirigiaga hamwe nawe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tithero Jehova Ngai arogiaga hamwe nawe undu-ini oro wothe, utungati-ini oro wothe, safari-ini oro yothe, muturire-ini oro wothe. Umuthi ndahoya undu umwe, Jehova Ngai giaga hamwe nawe. Jehova Ngai agiage hamwe nawe, Jehova Ngai agiage hamwe nani, otoguo agiaga hamwe na Musa. No ririkane tondu ni Musa nietikirire kuigwa uga wa Ngai. Naguo undu uyu niguo ugatuika kimenyithia kuri wege ati nie nigutumite. Amen. Wi Jehova Ngai twikagirire imenyithia ni matuko maritu, ni matuko mena thina, ni matuko mena bara nyingi, no aria mathiete methirito na Ngai, aria matwaranite na Ngai niguguthi gwikagirwo imenyithia cia ati ni Jehova Ngai wa matumite. Gutira makania thina ni uriku kuoneka, gutira makania bara ni uriku kuoneka, no he hitho amwe akorwo twaranite na Ngai, Ngai ni eguthia gikagira imenyithia. Weti wira waku guthondeka imenyithia, no ni Jehova Ngai mwene we, ni Jehova Ngai mwene gugutuma, ni Jehova Ngai uria mutwaranite nake muturire-ini uturatura uguthia gikagira imenyithia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Atiriri riria ugakorwo rikitie kumagaria andu acio ukamaruta bururi wa Misiri niguko kirima-ini giki mugatungatira Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Akirwo ona kana guthia atia ni ugacoka marute kundu kuu na mwakinya kirima-ini giki kia Horebu, guku nikuo mugatungatira Ngai. Na ni ukuririkana magicoka na nituguthie na mbere na kiugo giki nigetha tuone gutwarana na Ngai. Merwo atiriri mwakinya kirima-ini giki na kirima giki kiuma kia Horebu, na hano Musa matungana na Ngai, na nero niagathie niakamaruta kwi Firauni, niagacoka bate nao, no mangigakinya kirima-ini giki kiugo nigathie na mbere rucio gitwire uria magathie magikaga. No muraini ucio gikaga atiriri nake Musa akiuria Ngai atiriri riria ngakinya kuri ciana cia Isiraeli ri ndicire nake Musa akiuria Ngai atiriri riria ngakinya kuri ciana cia Isiraeli ri ndicire o Ngai wa maithe manyu niwe undeketie kuri inyuiri, nacio injuria atiriri agitagwo atia, ngacira atia hihi. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Riria ngathie nginya gwi ciana cia Isiraeli ri ndicire Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu niwe undumite, nacio ni ikanjuria kiuria etagwo atia hihi ucio gutumite. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tondu mundu wi thina-ini ni ukuririkana me thina-ini, na mundu wi thina-ini ona ungimwira ni kuri Ngai oragia kwi Ngai na ndaroka kunduta thiini wa thina uyu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Akirwo ni makori atiriri etagwo atia ucio ugutumite. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nake kiugo giathie na mbere kuiga atiriri nake Ngai akira Musa atiriri nie nduire ota uria nduire. Agicoka akiuga atiriri ira ciana cia Isiraeli ati uria wetagwo nie nduire niwe undumite kuri inyue. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Musa ni tondu wa gutwarana na Ngai, u niguo ndirahoya tutwaranage na Ngai, u niguo ndirahoya mundu wa mundu, tondu gutire andu matwaranaga matari kariko. Na umuthi kiugo giatwira Musa mathire makiaranagiria na Ngai. Eri njira-ini agithire ndathie manjuria no andu magumera no merani ni Jehova nduire o ni nduire nduraga. Amen. Agithie na mbere no ni atiriri marathie makiaranagiria tondu andu mararaniria ni andu mekariko. Uguo gutire ndu warituhagira Musa tondu Musa acokaga hari Ngai uria wamwirire thie. Ono ngikona thina wa kunenehera, ono ngikona bara ya kunenehera, munyako uria munene ni ati tio wetumire
akorwo nĩ wetumire kwĩna thĩna okorwo nĩ wetire kwĩna thĩna no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte mũndũ wa Ngai Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte nĩgetha mũtwarane na kũu mbere ena ũhotani waku kĩoya thĩna mbere kaiga atĩrĩrĩ ona ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ ĩra ciana cia Isiraeli atĩ Jehova owe Ngai wa maithe manyu owe Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu niwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩrĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tene na tene na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa na nĩrĩo kĩririkanio gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa amen rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Musa akĩrwo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa tene ona tene thiĩ ũnganie athuri a Isiraeli maikare hamwe ucoke umere atĩrĩrĩ Jehova owe Ngai wa maithe manyu owe Ngai wa Ibrahimu owe Ngai wa Isaka owe Ngai wa Jakubu nĩ anyumĩrĩire akoiga atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ njũkĩte kũmũng'ethera na nĩ nyonete maũndũ marĩa mwĩkagwo kũu Misiri niĩ na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũruta mĩnyamarĩko ya Misiri ndĩmũhire bũrũri ũrĩa wa kĩruka gĩa Akanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perisi na Ahivi na Jebusi ona bũrũri wa bũthi iria na ũkĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo maũndũ maya mothe mekĩka na nĩtuona Musa nĩ akinya na nĩ anjia kwarĩria andũ a Misiri na gũtiramakania thĩna ũrĩa wĩ kũu no nĩ atĩ nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ atwaranĩte hamwe nake ũmũthĩ ndagũthaitha mũndũ wa Ngai twaranaga na Ngai tureruta ũhoro wa gũtwarana na Ngai na Ngai angĩtwarana nawe ndathiaga akirĩte kana nĩ iroto gũkwarĩria nacio kana nĩ cioneki gũkwarĩria nacio kana nĩ mandĩko gũkwarĩria namo kana nĩ ũguo gũkwarĩria ta gũkũ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ nĩ atĩ Jehova atwaranaga na mũndũ maũndũ-inĩ mothe o akĩmwaragĩria o akĩmuonagĩrĩria ririkana kwa Firaũni gũtiarĩ kũhũthũ no nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩ amenyaga kũrĩa guothe agũtũmĩte no ko wĩ mũtungatĩri nĩ njũĩ kũgũtungataga rĩngĩ Ngai akĩndeithia ti kũhũthũ ona wĩra ũcio araruta ti mũhũthũ no ũrĩa wagũtũmire arĩ thĩinĩ waku ũrĩa wandũmire ũrĩa wanjĩtire ũrĩa wanyamũrire arĩ oro thĩinĩ wakwa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo gũtiamakanio gũtũmwo kũrĩ ũ ona gũtiamakanio ũrathiĩ kũrĩ ũ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai e hamwe nawe nginya mũico wa mahinda thengiũ nĩ tondũ wa kiugo nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai agũteithie na arathime Njata nĩ wareco kuma Kĩrere Ngai akũrathime na gwĩke wega na kiugo kĩrothiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa Njata TV Morning Bishop wa Kabui ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerwo tũrute iratũ kei tũtĩye mũgambo wa Ngai amen Ngai tu arokũrathima mwarĩ wa ithe witũ wa Kabui ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerwo tweherie iratũ amu nĩ tũrĩ na iratũ cia mĩthemba mĩingĩ Ngai ona okĩte gũkuoya Ngai ona okĩte gũgwĩta Ngai ona okĩte nĩgetha mũtwarane Ngai ona okĩte agakora iratũ iria wĩ nacio na ndũkae kũnyita iratũ no iria twĩkagĩra nĩ kũrĩ maũndũ monekaga thĩinĩ wa ngoro makoneka mahana tarĩ kĩratũ no ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũmathengia tondũ Ngai arenda gũkũhũthĩra na njĩra ya magenia mwathani arogocwo Bishop nĩ tũrakena twĩ mĩtambo-inĩ ya Njata TV na tũkagĩa na ihoya rĩerũ niĩ na family yakwa rĩa gũtwarana na Ngai geithĩria family yaku mũtongoria geithĩria family yaku matongorio nĩ Mama Rachel mere nĩ ndĩmendete nĩ Kesia wa Njũgũna kana Mama Morini arĩ mũcatha Ngai arokũrathima mwarĩ wa ithe witũ na twarana na Ngai amen amen ani walk with me twarana hamwe na niĩ Ngai nake Ngai nĩ ũkũrathima nĩ niĩ Ngai na kana nĩwe Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ Ngai ũrĩ hinya na nĩ Ngai kĩhoti ani kuma na rumoro Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega ndengeretio mũno warathima ngoro yakwa kĩroko nĩ thengiũ mũno dad ũkĩhoya ũndirikane ngĩe na thabarĩ njega ngiumagara ngĩthiĩ na rumoro nĩ Karo ndĩragũthikĩrĩria ndĩ Nyĩrĩ mũthenya mwega Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega na kũhe thabarĩ njega Morning Bishop ti-itherũ nĩ Beti wa Gĩthũngũri ti-itherũ nĩ weiguĩra kiugo na nĩ weiguĩra gũtwarana na Ngai na ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere
kwiruta uhoro wa gutwarana na Ngai. Omundu ni ari hari ateirwo, Ibrahimu ni hari ateirwo, na omundu ni toigwa nake Musa rugendo ruru arathie ni rwa guthie Misiri nigetha akarute. Nitugacoka twane muthenya wa rucio na ndugatire tabarira-ini oro ino Musa agikura na andu a Misiri nigetha mathie Kanani kuria merwo. Ritwa ria Ngai rirogoco. Ngai tu arokurathima tukuhe rucini rwa umuthi. Ngai witu atindania hamwe nawe itikira gutwarana hamwe na Ngai na no uriinuka na no uricokereria we muhotani. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega Mwathani. Otogwo wonire Ngai wako ngona wonire Musa kihinga giki hia Mwathani nigetha Ngai wako ngona mwariria no mwite na ritwa riake no coke mwire athengie iratu maguru. Uguo noguo ndahoya Jehova Ngai mutura muoyo tuhotithia guthengia maundu maria matari matuma ugegwataniro na mundu tuthengerie ngoro-ini na meciria-ini Mwathani tuthengerie thamiri-ini citu Jehova Ngai mutura muoyo tuthengerie maundu-ini maria mothe twikaga Jehova Ngai nigetha tugie na wega waku na tugie na roho waku Mwathani. Githe wina mubango munene uguo wa gutwarana ithuĩ Mwathani. Githe ni utwendete uguo Jehova Ngai mutura muoyo woi o mundu ari mawira-ini make toguo Musa ari mawira-ini make ri kiugo giaku giatwira ati ukigomana nake tondu watumite muraika. Ndahoya kugomana na umwe witu muthenya wa umuthi ni kuri matagwitikitie Mwathani no ni tondu wa kiugo giki muthenya wa umuthi ni ndahoya umenyane nao Mwathani ni ndahoya ukinyirire ngoro ciao ni ndamahoya ni ndakuhoya Ngai umatumire muraika ni ndahoya Jehova na njira ya thayu reke kihinga kirio mathiriirio magomane nawe Jehova mataukwo nikio na kugikorwo kiugo giki gutue kihinga kirakana Mwathani nigetha kiugo giki kimakinyirire kigarure muturire wao Jehova Ngai wake ogona ikahota uguo ni tondu wa wega waku weka uguo muthamaki mwega na muiguatha twarana na umwe witu Mwathani twarana na Njata TV twarana na Njata FM twarana na riothe Ngai wake ogona tukoragwo twi hamwe nawe mahinda maya na wiki ino tureruta gutwarana nawe Mwathani twarana na bururi witu Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu gutikumakania maundu maria mari kuo na maria marathie na mbere no ati watwarana na ithuĩ turi ahotani turi atoria ni tukugia na thayu ni gukwihoka ni gukwenda ni gukuhoya thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu aria marwarite rucini rwa umuthi itikira gutwarana nao muthamaki mamukire kuhona mamukire hinya mweru Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu aria mekuritwo ni hinya na undu wa kiugo giaku Mwathani itikira gutwarana nao mekire hinya mekire thayu mekire muoyo mekire kirigiriro na riweka uguo nguma no goci na gitwiro gucokerera ni wega ni tondu watungatiria othe manatungata kundu gutiganite Mwathani reke kiugo giki makigwatire magie na hinya uritu wothe ungigia mbere yao tondu niwa metite nio mathurite kurogia na uhotani na weka uguo nguma no goci na gitwiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen. Ngai tu arokurathima Ngai witu arogwika wega ugithie na mbere kwiruta uhoro wa gutwarana na Ngai na tugithie na mbere kumenya uhoro wa gutwarana na Ngai hatiri undu ngeni no gukiriria metha ino ni tondu mathaa makwa no makindengeretie na Ngai tu aromurathima Ngai tu aromwika wega Ngai tu aromugitira twathoma thiini wa ibuku ria Thama 3 no twaruta uhoro ucio wa Musa arikia gwitwo na arikia gwitwo athengie iratu maguru nigetha mahote gutwarana na Ngai. Ririkana Musa ndacokire iratu icio maguru ni hari uria matwaranire na Ngai na wetekira guthengia itheru kana maundu maria mothe magiragia thamiri-ini yaku utwarane na Ngai gutiri kigiria Ngai ni agutwarana hamwe nawe. Ngai tu arokurathima Ngai tu arokuhe muthenya mwega murotwarana na Ngai tondu wa we gwitwo ni Ngai no getikira mutwarane nake. Nie ngetwo Bishop Paul ngiuga Jesu ni Mwathani na ruo rwi rwa kirathimo rurotherera ruikurukire ngoro-ini yaku na tondu wa gutwarana na Ngai ruguthererie nginya haria kirathimo giaku kiri. Uguo ni ta kuga we uraruta wira wa biashara uthererio nginya ukinyie haria customer waku ari we uraruta wira o muthenya uthererio nginya ukinyie haria wira waku uri o mundu na kirathimo giake. Ungenda twarani naye kiugo o giothe kia Ngai namba yakwa ni 0721 5788887 ketuga twi hamwe na guo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ugwatane roho mutheru iroikara hamwe na ithuĩ riu na hindi ciothe. Ndumiriri ni nyingi na ndinahota guthoma ciothe nginya na inyuĩ nyina cikwaruiru. Ngai aromurathima aromwika wega tucemanie ruciu mathaa ota macio tuthie na mbere kuhoya uhoro wa gutwarana na Ngai. Muthenya mwega.